1, 2, 2. Thikũ igĩrĩ mbere ya mihang'o ya utarani ĩtirihetwo guothe bũrũri-inĩ, thirikari nĩ ĩhĩtĩte kũng'ethanĩra na mũndũ o wothe ũrĩ na itanya rĩa gũthararia mihang'o ĩno. Kũringana na Minista wa ugitiri wa thiini Dr Fred Matiang'i, macibu maigana ũna nĩ marĩkĩtie gũikio ngono magĩkuruhanio na mahĩtia matiganĩte ma gũthararia mihang'o ĩno. We've had a few incidents here and there, as you already know. Cases sometimes of attempted interference or manipulation, including, unfortunately, in some cases by some public servants. We have now a number of chiefs in our custody. Kĩrĩũguo Matiangi nĩ autĩire mũkana arĩa marathugunda gũthoga mihang'o ĩno, akiuga thirikari ĩrĩ cemba kũng'ethanĩra nao. Regardless of who has broken the law, it just doesn't matter. Whoever has done that will be brought to book, and we will ensure that the right thing is done for our country. Maya magĩthiaga na mbere, kaunti ya Nyandarua nĩ ĩrĩkĩtie gũkinyia gĩcunjĩ kĩa 43% harĩ igana kĩa andũ arĩa marĩkĩtie gũtarwo, gũkũ mwandĩki mũkaru wa ũruti wa wĩra wa mũingĩ Professor Paul Mariga akĩũria ũnyitanĩri wa mũingĩ nĩguo gũkinyia gĩcunjĩ kĩa 100 harĩ igana mihang'o ĩno ĩkĩrĩkĩrĩra. Now is moving up by the end of the day to over 90%. So we really are sure that we'll meet our target of 100%. We are also observing the openness with which the community has received the census exercise. County ya Naikuru onayo ndĩtigĩtwo na thutha, kũrĩa gĩcunjĩ kĩa 88 harĩ igana kĩa aikari marĩkĩtie gũtarwo. Akĩaria hĩndĩ ĩrĩa akunyabaraga mihang'o ĩno, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya nyũmba na ũthii wa nambere wa mataũni Cyrus Oguna nĩ augite arĩ na mwĩhoko atĩ andũ othe nĩ magũkorwo matarĩtwo gũgĩkinyĩria mũthĩ wa Jumamothi. We have an 88% of the households that have been counted. I know we have set ourselves higher targets, but I understand that today the entire machinery is out. And as you can see, we are all here so that we can do the final push, so that by tomorrow we are done with the exercise. Maya magĩthiaga na mbere, mwaria wa Thirikari Colonel Cyrus Oguna nĩ augite ihinda rĩa mihang'o ya utarani ritikuongererwo, gũkũ nake mũrũgamĩrĩri mũnene rũhonge-inĩ rwa KNBS Zakari Mwangi akiuga nĩ maratanya gũkorwo makinyanĩirie gĩcunjĩ kĩa 100 harĩ igana kĩa andũ arĩa magũkorwo matarĩtwo gwĩkinyĩrĩria mũthĩ wa Jumamothi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, mũtambũrũko wa mohoro njĩtagwo Maina wa Mwangi.